Yes, ngatho cia mwanya muno mwirori ngikunyita ugeni oro ringi nie ngagitwo andu wa Mwangi naguo muthenya uyu wa kurugia mwaka ri tekiuga tumutware kirathi tukorwo tugithoma tondu tuire tutatu turia tukorwo tugithii na mbere thibitari cia guku Kenya na mwena wa irio tathiite muno ri kenengere muruna wakwa nake akorwo akimugeithia na agitwire guku turiri twiko. Wĩ mwega mwĩroreri wa Kate Infinity, nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera na ndĩmũnyite ũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kaunti ya Kajiado kũndũ gwĩtagwo Kiserian, na tugire kamwĩra tũrũgĩtie mwaka tũmũrehere rũgano rwa mũgeni ũrĩa tũkĩrĩ nake, nĩguo atũhe gathabarĩ korĩa thibitarĩ cia gũkũ cikoragwo cigĩthiĩ na mbere, na ũrĩa mũndũ angĩenda gũthiĩ India angĩkorwo agĩkinya kũu, na nĩegũkorwo agĩtũhe maũndũ maingĩ nĩguo mũkorwo at least mũkĩkorwo na ũmenyo wa maũndũ maingĩ megiĩ mathibitarĩ, na koguo nĩ ngũmũnyita ũgeni atwĩre marĩtwa make na ningĩ agĩtũhe gathabarĩ kau. Karibu sana. Asante sana. Thengiũ mũno nĩ kũnjerera andũ a Mwangi na Kate Infinity TV. Niĩ njĩtagwo Samuel Sane. Njiarĩirwo gũkũ gwitũ Kajiado, Kiserian, na njiarĩtwo ndĩ mũmathai no maitũ nĩ mũgĩkũyũ nĩkĩo ũraigua ngĩaria gĩkũyũ wega, na nĩngenaga nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ tondũ nĩkuo gwitũ, na ngakĩmũnyita ũgeni ndĩkĩmũhe rũgano rũrũ rwa thibitarĩ citũ na thibitarĩ cia Asia kũrĩa India. Ngĩmũhe rũgano rwakwa, niĩ ndarwarire mwĩrĩ mwaka wa 2008. Ndaina rwĩmbo rwakwa rwetagwo ngamĩra nĩ iraharĩrio. O rĩrĩ ndathiĩ Nairobi mũthenya ũmwe ndathiĩ lunch, ndageria kũrĩa irio nĩ ciaremire gũikũrũka, ngĩigua ta ndaitwo nĩ gĩkindi haha, na nĩ ndarigirwo nĩkĩ na ndiarĩ na thĩna mbere ĩyo. Nĩ ndoire ikinya ngĩthiĩ thibitarĩ, ngĩheo ndawa na manjĩraga matinamenya nĩkĩ, no manjĩrire no stress. Ndagĩthiangire thibitarĩ tondũ thibitarĩ ĩrĩa ndathire ya mbere biũ ndathire kũrĩa gwetwo St Mary's Hospital, nao makĩnjĩka kĩndũ gĩetwo endoscopy ya mbere. Endoscopy ya mbere yaugire ndirĩ na cancer, ĩgĩcoka ĩkiuga ndirĩ na growth na ndirĩ na ulcers. Makĩhe tũtawa twĩho twa gũkoma, ndakomaga mũno ndokagĩra kĩndũ thaa 4 na ndigana gũteithĩka. Nĩ ndaiguire ta ndaremererwo nĩ gũcoka thibitarĩ kũu, ngĩthiĩ thibitarĩ ingĩ iria ciakĩrĩ igweta, ngĩcoka ngĩthiĩ thibitarĩ wa Kenyatta, nĩguo ndakorire ndagĩtarĩ gastro, akĩnjĩra thĩna wakwa nĩ ulcers na stress. Akĩnyandĩkĩra ndawa, na nĩ ũkĩũĩ ti ndagĩtarĩ othe ingiuga nĩ ega na ndingĩmagana othe, no gũkĩrĩ mandagĩtarĩ ega. Ndagĩtarĩ ũcio thutha wa kũnyandĩkĩra ndawa icio cia ulcers, nĩ ndanyuire na ndigana gũteithĩka. No rĩu thĩna wakwa warĩ kũmeria irio, ndatũragio nĩ liquid, kĩndũ tũmaĩ, gacai, na ti guarantee atĩ nĩ ngũrĩa cikũrũke. Na rĩu kĩndũ kĩngĩ kĩandeithagia nĩ biscuit, ngatobokia cai-inĩ ngarĩa, na ti hĩndĩ ciothe igũthiĩ, yarĩ bahati nasibu kũrĩa. No rĩu ndakenaga rĩrĩa ndathiĩ thibitarĩ ngerwo nĩ ngwĩkwo endoscopy tondũ nĩ yathiaga ĩkahingũra handũ hau. Na ngĩgoka kũmenya mũrimũ ũrĩa ndĩnaguo rĩ, wamenyekire thutha wa mĩeri 9, na wamenyirwo nĩ ndagĩtarĩ ũmwe thutha wa kũnogio nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wanyandĩkĩire ndawa cia ulcers kũu Kenyatta, ndikwenda kũmũgweta rĩtwa, thutha wa gũthiĩ yanga mũno kũrĩ we tondũ nĩ arĩ na clinic Nairobi. Rĩu ndatigire gũthiĩ Kenyatta ngathiaga clinic yake. Anjĩrire coka kũrĩ andũ anyu nĩo moĩ mũrimũ waku, ũguo nĩguo anjĩrire. Yes. Ndagĩtarĩ ũcio arakwĩra wambe ũcoke rĩ, he ithimi ciothe agũthimire? Niĩ no test ndatũmirwo cia thakame, no we ndanjĩkire kĩndũ gĩetwo endoscopy tondũ nĩ ndagĩkĩtwo kũrĩa St Mary's na ndarĩ na report ĩyo.
hatirĩ kĩndũ kĩngĩanjĩrirwo ngathimwo tiga o test cia thakame, na gĩkĩnjĩra coka kũrĩ andũ anyu, niĩ ndinona mũrimũ. Ndiakuire ngoro, nderire Ngai ũhingũrĩre njĩra, na ndagĩthiaga ngĩhinyĩrĩrĩkaga, tondũ no igua mũndũ ũtekũrĩa ona hinya ũkũruta kũ. Nĩ hakinyire handũ o thibitarĩ wa Kenyatta ngĩkora ndagĩtarĩ nderĩirwo arĩ cardiothoracic specialist, ndirikanaga rĩtwa rĩake no nĩ angenirie mũno tondũ anjĩrire angĩkorwo ũrĩa areciria rĩ nĩguo rĩ, mũrimũ ũrĩa ndĩnaguo wĩtagwo achalasia cardia. Ndiũĩ ũrĩa wĩtagwo na Gĩkũyũ tondũ ti mũrimũ wĩ andũ aingĩ, na ndũrĩ, kũringana na research yakwa na ũrĩa nderirwo, mũrimũ ũcio wa achalasia cardia ũnyitaga mũndũ ũmwe thĩinĩ wa andũ 10,000. Na ingĩgũtarĩria hanini tondũ no nyende onawe ũteithĩke ũngĩkorwo na mũrwaru wa mũthemba ũcio. Achalasia cardia rĩ, nĩ gate ĩno ĩhingũragĩra irio haha gatagatĩ ka nda. Nĩ harĩ valve ĩkoragwo ĩnyitanĩte ũguo ta ngundi. Irio ciakinya hau rĩ, nĩ harĩ nerve cells cihingũraga irio ikaingĩra nda igacoka ikahinga. Gate ĩyo yakwa nĩ nerve cells ciakuire. Koguo achalasia meaning yayo nĩ atĩ nĩ failure ya muscle icio cia hau ikuaga ikaremwo nĩ kũruta wĩra ũrĩa ciagĩrĩirwo. Akĩnjĩra njĩkwo endoscopy ĩngĩ a confirm kana ndĩna thĩna ũcio wa achalasia. Akĩnjĩra Kenyatta matirĩ na macini ĩyo kahinda kau nĩ yarĩ na thĩna, ngĩtũmwo handũ anjĩrĩire ngĩthiĩ ngĩkwo, na yarĩ goro mũno tondũ ona ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe endoscopy ĩ goro mũno, nĩ kũrĩ marĩhagia 25,000 na kũrĩa kũngĩ marĩhagia 40,000. No ya St Mary's ũtegũthondekwo kũu nĩ marĩ raithi tondũ marĩhagia 6,000 kana 8,000, no nginya ũthondekwo kũu. Rĩu kuma hau rĩ, rĩrĩa confirmire ndĩna achalasia anjĩrire no njĩkirwo surgery. Na hĩndĩ nĩ mwaka ũrĩkũ? 2009. Kwarĩ kĩndũ mweri wa February. Kuma rĩu ndamenya condition ĩyo yoka nĩ mweri wa 10 rĩu. Akĩnjĩra no wĩkirwo surgery, thiĩ wethe 200,000 ũke tũgwĩke surgery ĩyo. 200,000 ihinda rĩu rĩarĩ iritũ kuona, ndiarĩ nacio tondũ ndahũthagĩrĩte mbeca mũno. Ndawa iria ndanyuaga ndandĩkĩirwo cia ulcers, he ndawa yetagwo Nexium na ĩmwe yarĩ makĩria ma ciringi 100 ona ũmũthĩ ũyũ ĩrĩ o goro. Rĩu ndakĩhũthagĩra ndawa icio mũno na nĩ ndagĩcokire ngĩetha solution. Ndiekĩirwo surgery ĩyo ĩtagwo Hellas cardiomyotomy, yekĩirwo kũrĩa St Mary's. Ndacokire na report ĩyo ĩngĩ magĩ-confirm nĩma nĩ achalasia tondũ no macokire magĩcokera. Na reke ngũtarĩrie ngwĩre atĩ achalasia cardia ndũngĩona na maitho, nĩ mũrimũ wĩhithĩte mũno tondũ no igua nĩ muscles na itimenyekaga nerve cells atĩ nĩ ikuĩte, tondũ mekĩra macini ĩyo ya endoscopy yathiĩ yakinya hau nĩ kwĩhingũra ĩgatindĩkwo, no gũtirĩ mũndũ wamenyire. No rĩu hĩndĩ ĩno ndagĩtarĩ wa confirm na arĩa magĩcokera tondũ nĩ ta gũka yokaga, makiuga nĩma nĩyo, ngĩkwo Hellas myotomy, makĩrenga muscle icio, ngĩambia kũrĩa tũirio tũnini, no ndiahotire kũrĩa ta mũndũ wa kawaida. Rĩu ngĩkĩrwo gũtirĩ treatment ĩngĩ tondũ treatment nĩ 3. Ngĩrwo nĩ kũrĩ surgery na nĩyo njega. Ngĩrwo nĩ kũrĩ gĩtagwo botox injection kana botulinum injection, ĩyo thecagwo through endoscopy, na ndacokire kwĩrwo na nĩ hinya mũno gũthecwo gũkũ Kenya ndĩkagwo, ti andũ aingĩ mekagwo tondũ ĩ goro nayo. Mahũthagĩra endoscopy, ũgathiĩ ũgathecwo ndawa ĩyo hau na nerves icio ikahana ta muscle cia relax, ĩgacoka ningĩ after 6 months ũgathiĩ ũgacoka ũgathecwo. Ngĩcoka ngĩrwo nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo balloon dilatation, ĩyo ũthiĩ ũgekĩrwo balloon ĩkaingĩrio ĩkahuhĩrwo ĩgapanua hau cardiac sphincter ĩrĩ,
nĩ ndacokire gwĩkwo baadaye thutha mũtheri mwaka ũyũ kĩambĩrĩria ũyũ mweri wa February kũrĩa Bomet Tenwek. Ngĩrwo ĩyo ĩkoragwo nayo temporary na ndekirwo February gĩcokerwo May. No he kiugo ngenaga mũno nĩ ndagĩtarĩ ũcio wanjĩrire ũguo kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, ndarĩ Mũkenya arĩ mũthũngũ kuma US na arĩa manyitagĩra thibitarĩ ũcio kũu. Akĩnjĩra thĩna waku rĩ, ũgathira rĩrĩa ũgekwo treatment ĩtagwo poem surgery. Poem surgery mwaka ũcio ndekirwo Hellas Myotomy kũrĩa St Mary's gũtiarĩ. Tondũ ndaikaraga ngĩũragia Ngai ciũria nyingĩ, gũtikagĩa kĩhonia kĩa mũrimũ ũyũ. No Ngai tondũ nĩ akĩiguaga mahoya rĩ, ũndũ nĩ wokire, ngĩkĩmenya poem surgery no ĩkwo na no ĩndeithie njokerere mũrĩre wakwa wa kawaida. Onokorwo ti igana kwa igana, no nĩ ngacokererwo nĩ mũrĩre wakwa 90%. No ĩrĩa Hellas Myotomy yarĩ around, ndĩarĩ 100% successful, yarĩ around tumĩte 50%. Tondũ ndarĩaga tũirio tũnini, kĩndũ kĩũmũ ndiarĩaga tondũ kĩathiaga kĩakinya hau gĩkahata. Kĩahata rĩu no thire gwetha ndĩgĩtahĩke kiume tondũ nĩ kĩngiaga mũno. Kĩndũ kĩu nĩ kĩangiaga mũno. Ta nyama choma ndingĩageririe kũrĩa. Kwanza nyama yakorwo nĩ nyũmũ ndingĩarĩire. Kaingĩ ona gũkũ ndeta andũ ũrĩa twĩna iruga nĩ twathĩnja, irio ciahĩa, nyama ciahĩa nĩ ndehithaga nginya rĩrĩa ndĩrĩa ndĩ wika kahora itegũteng'erio nĩ mũndũ, tondũ no ndĩũrio macwari atĩ nĩkĩ ũtararĩa na ithuĩ nĩkĩ, na ndiendaga andũ magĩtinda makĩnjũria maũndũ marĩkũ, tondũ kũrĩ mekuga nĩ mwĩtĩo, kũrĩ mekuga nĩ, ta rĩu he mũndũ waugire ndithiaga maruga mao. No rĩrĩa aiguire nĩ ndauma India nĩguo acokire kũnjĩra sorry, niĩ ndĩratũra njugaga nĩ gwĩtĩo okorwo wĩ mwĩtĩi tondũ ndũkaga maruga maitũ kũrĩa. Koguo ndarĩ na thĩna mũru mũno, tondũ ona he hĩndĩ ingĩanyuire maĩ macio marege gwĩka atĩa, kũmerũka, no thire ndĩmatahĩke. Andũ akwa nĩ moĩ ũguo, na reke tuge ma mũrimũ ũcio wa Cartels nĩ mũru, na he mũndũ ndĩraiguĩra nĩ wega gũtheria. Wamenya wĩna mũrwaru wĩna thĩna ta ũcio, we nginyĩra nĩ ngũgũteithia, ngũhe procedure ciothe iria ũngĩthiĩ ũthiĩ ũthondekwo mũrimũ ũcio. Reke njuge hakwa harĩa nginyĩte, ona itanathiĩ India nĩ ndĩrutĩte mũno gũikara na condition ĩyo ya Cartels, tondũ rĩngĩ irio ingĩathire ihate, no nginya njĩke massage nĩgetha irio icio cikũrũke, ciarega rĩu ngamenya rĩu no thire ndahĩke, na ndathĩnĩkaga mũno. Ũndũ ũngĩ warĩ mũru nĩ atĩ ingĩarĩire irio, esophagus kana mũberethi ũyũ wa irio nĩ waramĩte. Warama irio ciathĩa igakoma hau. Ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ Bomet gwĩkwo endoscopy, nĩ mathire, ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kĩndũ ona kĩmwe ta irio. Nĩ ndaregire gũthondekwo nĩ mũthũngũ ũcio hĩndĩ ĩmwe, akĩnjĩra tũtingĩgũthondeka wĩna irio, tuona wĩna irio. Ũrarĩire irio nĩkĩ? Ngĩmwĩra niĩ ndirĩte icio, no ngai irio cia iyo ciakomete haha igũrũ nĩ iregire kũingĩra. Rĩu nĩguo nyendaga kwĩra andũ, Cartels nĩ njũru tondũ ona rĩrĩa wakoma na nĩ ũtigirwo na irio haha, nĩ icokaga ũtukũ, waga gũkomeraga pillow ĩyoete mũtwe igũrũ, icokaga igagũita na no cigũthũkie mahũri. Kumanagia na hau, ngiuga ndigũkira na thĩna ũcio, ngĩra Ngai ũguo wandeithia ndaheo ũgĩ ũcio nĩ mũthũngũ, njethe treatment nja ya bũrũri, tondũ poem surgery Kenya gũtirĩ. Na nĩguo ndakĩhang'ire, Ngai agĩteithia mwaka ũyũ kwĩ mweri wa kenda ngĩgĩa na njĩra, nĩguo ndahotire gũthiĩ bũrũri wa India gũthondekwo. Tũtathiĩte India, no nyende kwamba gũkũria kĩũria. Endoscopy nĩ rĩtwa rĩkoretwo rĩkĩhũthĩka mũno, especially thĩinĩ wa mĩrimũ ya cancer. Yes. No nyende wĩre mwĩroreri process ĩyo ĩkagwo atĩa nĩguo mũndũ ũtangĩkorwo akorwo akĩũhĩgĩka. Endoscopy rĩ, nĩ macini kana kamera, o ta ũrĩa ũtangĩhota, ũrĩa wona kamera yaku ya thimũ rĩ, nĩ gakamera kanini kahana ta gekĩrĩtwo mũico-inĩ wa mũberethi na nĩ karĩ ũtheri. Nĩ kaingagĩrio through kanua, gagathiĩ gakaingĩra nginya nda, gakahĩtũka mũmero, gagaikũrũka nginya nda, gacoka gagathiĩ nginya mara-inĩ. Nĩ gakoragwo gakĩruta mbica
he macini tũmĩtaga monitor kana ihana ta TV kana computer. Ĩgathiĩ ĩkamũrĩka kĩrĩa gĩothe kĩnda. Okorwo wĩna growth nĩ ĩkuona. Okorwo wĩna cancer nĩ ĩkuona. Okorwo wĩna ulcers nĩ ĩkuona. Yonanagia nda yaku ĩhana atĩa yothe. Koguo nĩ macini ĩmwe ĩhũthĩkaga na thĩinĩ wa thibitari ciothe iria nene nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkuo tondũ nĩ ya gũteithĩrĩria kũmenya nda yaku ĩikaire atĩa. Wĩna ironda cia nda, wĩna cancer, wĩna growth, ũguo nĩguo macini ĩyo ĩrutaga wĩra. Na ta rĩu ĩrĩa ndekĩtwo hĩndĩ mwaka ũcio 2008 and 9 ndiagandirio na ndĩrĩ ti nyamũ ya gũkenerera. Nĩ ũiguaga gĩkũgia mũno mũno rĩrĩa wekĩrwo. Ũngĩrorwo nda yaku na endoscopy ona ti thithi nĩ ĩrĩ kaũndũ gatarĩ kega. Nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtaga na gĩthũngũ discomfort. No nĩ kũrĩ ta ũcio ndacokire gwĩkwo Bomet kũrĩa Tenwek. Nĩ njĩkĩtwo cigana ona ta 4 ũguo. Nĩ ũkomagio ũgekĩrwo ndawa ĩno ya toro ũgakoma. Ũkarorwo wega ũtekũigua. No ndũngĩkomio wĩna irio. No nginya mambe marute kĩndũ gĩothe kĩnda, okorwo nĩ maĩ marute tondũ no icoke. Ũgĩkwo wĩ toro no icoke cithi cikakũhinge mũmero kana tũmĩtaga track ĩno ya gũthiĩ mahũri. No ĩhinge na ĩkũrehere ũgwati. Koguo mambaga kũruta na magathambia kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ. Macini ĩyo nĩ ĩhũthĩkaga na maũndũ maingĩ tondũ noyo ĩna kamera na noyo ĩcokaga gwĩkĩra balloon ĩyo na noyo ĩcokaga nginya kũruta gĩko kĩrĩa kĩnda. Na no ningĩ noyo ĩhũthĩkaga gwĩka kĩndũ gĩetwo biopsy, kũruta specimen ĩrĩa ĩcokaga gũtwarwo lab ĩgathimwo kana ĩna cancer kana ĩna mũrimũ ũrĩkũ. Koguo nĩ macini ya bata mũno endoscopy. No wauma Nairobi wathiĩ Bomet. Hau nĩ atĩa nĩkĩ gĩatũmire nyingĩ ũroge thibitarĩ cia gũthiĩ Bomet? Nĩ ndagĩtarĩ wa Kikuyu wĩtagwo Dr. Mwanzia na nĩ ndamũkenereire mũno. Ndamwĩra ũhoro wa condition yakwa ya Kalasia rĩ, anjĩrire niĩ ndigũgũteithia gũkũ Kikuyu tondũ tũtirĩ na expert wa maũndũ macio mohĩgĩrĩirwo ma Kalasia. Ĩka ũguo thiĩ Bomet kwĩ ndagĩtarĩ ũgũkora kũu na me mandagĩtarĩ ega mũno na me macini icio njega mũno na nĩ mekũhota gũgwĩka any treatment ĩrĩa mangĩhota ya gũgũteithia nginya ũhote gũcokererwo nĩ kũrĩa wega. Nĩkĩo gĩatũmire thiĩ. Tondũ ndatuĩria mũno nĩ ndathire nginya Nairobi Hospital ngĩrwo no njokerirwo surgery ĩrĩa ya Hellas myotomy. Ngĩgĩa na guoya. Na kĩrĩa gĩatũmire ngĩe na guoya nĩ ndathomete Google. Na ũndũ ũcio nĩ wacokirwo gũgakonfirmwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ mũthũngũ kũrĩa Bomet. Etagwo Bob Parker, nĩ ndĩmwendete mũno. Hellas myotomy rĩ, ũtemagwo haha nda. Ndika no mũnjĩtĩkĩrie ndĩmuonie. Haha rĩ nĩho ndekirwo Hellas myotomy. Ĩyo ya 2009 sorry. Haha mahingũraga mũmero, nĩguo ũyũ mũmero, magoka magatema mwena wa mbere, magatema magakinyĩra muscle icio tight, icio iregaga irio cikũrũke. Na rĩu tondũ mwena ũyũ wa na thutha nĩ mwena wa spinal cord rĩ, matiĩhota gũkinyĩra. Koguo matingĩhota gũtema. Rĩu kĩrĩa ndeyũririe, ndagĩtarĩ wa Nairobi Hospital tondũ nĩ anjĩra njokerwo Hellas myotomy rĩ, ngũcokerwo atĩa na mwena ũyũ matigakinya. Ngĩamba gwĩkĩra X. Ngĩhũra thimũ kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ wa Kenyatta. The same anjĩrie no njokerirwo procedure ĩrĩkũ? Ĩyo. Ngĩgĩa na nganja. Rĩu nĩkĩo ndakiugire o ũguo nderirwo nĩ Dr. Mwanzia na agĩtherera ngoro wega akĩnjĩra thiĩ Bomet. Rĩu ndathire ngĩcokererwo ndeto ĩyo nĩ Dr. Bob Parker. Akĩnjĩra Hellas myotomy tũtingĩcokera. Tondũ nĩ wĩkĩtwo ĩngĩ wĩna kĩndũ gĩetwo scarring kana kĩrema kĩu. Koguo rĩ ona twatema rĩ tũkorwo tũgĩcokera wĩra ũngĩ o ũrĩa wekĩtwo na nĩ wĩra zero. Koguo thĩna waku ndũnathira na twahota ona gũtema rĩngĩ hagĩe irima rĩnenehe ũremagwo nĩ irio ciaingĩra nda ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo acid reflux.
akĩnjĩra kĩrĩa tũgũgũteithia nakĩo rĩ, tũgũgwĩka balloon dilatation ya kũnyitĩrĩra kamũira ũkona mbeca cia gũthiĩ bũrũri wa nanja America kana India kana okũrĩa kũngĩ ũngĩona. Kuma hau rĩ, nĩ makĩnjĩkire procedure icio na nĩ ndakenire mũno tondũ nĩ ndarũgamĩrĩirwo nĩ NHIF. Nĩ njĩraga andũ aingĩ rĩhai kandi ĩyo. Ndĩ wa national scheme patient na nĩ yandĩhĩire yandĩhĩire balloon dilatation maita merĩ, ngiri 40 maita merĩ, tondũ kũu me raithi nĩ makoragwo mahetwo support nĩ athũngũ ya gũteithia arwaru. Na nĩ thibitarĩ mwega na kenji ndĩmwĩre Kenya ona mwaigua Kenya kwĩ mathibitarĩ mega mũno. Ta Kikuyu Hospital nĩ njega mũno. Haya, harĩ thibitarĩ ĩyo yetwo Bomet Tenwek, ona Kenyatta kũrĩ o mandagĩtarĩ ega na no ũteithĩkĩre thibitarĩ citũ kana ona KU ĩrĩa ya referral, ona KU. Koguo mũtikamene thibitarĩ citũ muge itingĩtũteithia, no citũteithie. Mĩrimũ yatuĩka complex kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire na nĩo me bũrũri wa India. Rĩu nĩguo ndekwo balloon dilatation icio, ngĩhana nĩ ndambia kũ improve, ngĩrĩa wega, no nĩ ndagĩcokire after 3 months ngĩigua thĩna ũrĩa rĩu no wambia ningĩ gũcoka. Nĩ ndamenyaga no ũracoka tondũ matiapanuire mũno. Mekĩrire up to 20mm gauge na ya kerĩ mekire 18 tondũ nĩ metigagĩra matigeke kĩndũ gĩtagwo perforation. Perforation nĩ gũtihia junction ĩyo. Koguo nĩ mathiaga marorete mũno na matiendaga kũhĩtĩria. Nĩkĩo nyendete thibitarĩ ũcio wa Bomet na nĩ mwega mũno na matirĩ goro. Yes. He handũ wakorwo ũgĩtwĩra werirwo ũcoke na mũciĩ. Na we ti mũndũ wa mbere njiguĩte ũkiuga nĩ wĩrĩtwo ũguo. Ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire coka kũrĩ andũ anyu makwĩra mũrimũ waku nĩ ũrĩkũ. Rĩu ngũgĩcoka kũrĩ nũũ ũĩ, nũũ ũkenagĩra mũndũ arwara, ona andũ anyu kũrĩ moĩ. Ta rĩu to mami nĩ akĩiguaga mũno ũndũ ũcio mũritũhĩire mũno nĩ agĩire nginya stress. My father hĩndĩ ĩyo arĩ muoyo onake ũndũ ũcio nĩ wamũmakire. Andũ aitũ nĩ mamakire mũno tondũ mũndũ ũyũ ararĩ na mwĩrĩ mwega, o rĩmwe nĩ aremwo nĩ kũrĩa na ti cancer. Makĩmenye mwana witũ ahana atĩa. Koguo na niĩ ngĩra Ngai ũndũ wothe wĩ gĩtũmi na maũndũ mothe ndaigire moko-inĩ ma Ngai. Na nĩkĩo ngwĩciria ona Ngai onire nĩma, tondũ nĩ njiguĩte andũ erĩ makuĩte nĩ mũrimũ ũcio, tondũ he handũ ũkinya ũkaremwo nĩ kũrĩa. Tondũ noigua nginya mata, kũmeria mata ũrĩa meragia makinya hau maiyũra makahinga matingĩthiĩ. No thire kũmatahĩka. Ndikana hĩndĩ ndacukire ngari thiĩte wĩra Thĩka. Ndakinya harĩa hetagwo Roasters. Ngĩra ndereba njiga hau na nĩ ndĩhire tigiti wa nginya Nairobi. Ndacukire ngatahĩke. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkũgia. Esophagus ndĩũmbĩtwo gũikara na irio. Kana mũberethi ũcio wa irio ndũmbĩtwo gũikara na irio. Ta ũrĩa nda ĩngĩikara na irio ĩgĩcitindĩkaga na thĩ. Esophagus ndagĩka ciakinya 3 irio itaingĩrĩte nda nĩ gũtahĩka ũtahĩkaga. No rĩu yakwa nĩ yakinyire handũ ĩgĩkorwo ndĩngĩhota gwĩka atĩa nĩ gũpanuka. Ĩkĩambia kũhana tarĩ ndege na igũrũ. In fact, no nyende nguonie kũringana na x-ray ĩho njĩrĩga gwĩkwo, mambaga gwĩka test ĩno ĩtagwo barium swallow. Ũngĩhota kuona ndikana no wonere hau. No muone. Ũngĩrora ithe ndĩrona haha. He gĩcumbĩ ũnyuaga gĩcukari mũingĩ mũno kĩhana yogurt. Yakinya haha rĩ, ĩno nĩyo esophagus. Ĩgacekehera ha tondũ irio irathiĩ kahora. Na ĩno nĩyo rĩu nda. Ithe ndũrona? Ĩgakundera ha tondũ muscle icio ciĩ tight. Ũguo nĩguo ndekirwo na yakwa nĩ yaramĩte. Ĩno nĩ ya India, ona nĩ kũrĩ ya Kenya ndekirwo, ona ya Bomet no ndekirwo ĩngĩ ta ĩno. Ĩtagwo barium swallow test. Na ĩno nĩ timed tondũ ona ũngĩrora nĩ nyandĩke nginya ndagĩka. Ĩna ndagĩka 00 minute, ndagĩka 1, ndagĩka 3, ndagĩka 5 na 7. Ndĩrona rĩu ĩra-empty kahora. Ũguo nĩguo test ĩno ya Malaysia ĩroragwo gũ-confirm na barium swallow. Ũguo nĩguo ndekirwo. Thibitarĩ ciothe thiĩte nĩ njĩkĩtwo ĩno. Yes. India nakuo rĩ. Yes.
ũgũthiĩ atĩa na ũkũmenya atĩa thibitarĩ cia nyingĩ? Hau no harĩ haritũ tondũ nĩ bũrũri itarĩ ndakinya na ndiũĩ na mbeca nĩ nyingĩ. Nĩ ndakĩambĩrĩirie gwĩka research ciakwa, ngĩũrĩrĩria, nĩguo ndaheirwo namba ya mũndũ ũmwe, ndiũĩ kana mũkwenda ndĩmũgwete kana ndigane nake. Mũkuona atĩa? Angĩkorwo nĩ mũndũ ũĩkaine. Nĩ oĩkaine, ndaheirwo namba yake, na ndaheirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Karangũ wa Mũraya. Hau ndikũhitha. Mũndũ ũcio wĩtagwo Njũgũna kana oĩkaine ta Rujos Tender Care. Nĩ ndamũtũmĩire medical report yakwa na ndambĩte gũtũmĩra Karangũ wa Mũraya India. Ndahotire kũrespond nĩguo arĩ na case ya Apostle John Paul. Nĩguo acoka Kenya ngĩmũririkania, akĩndũmĩra namba ya mũndũ wetwo Njũgũna. Njũgũna ndamũtũmĩire report, akĩndehera quotation ya Temis na akĩnjĩra nĩ ngũthiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩetwo Hellas myotomy ĩrĩa ndekĩtwo mbere, ĩyo ndamuonia. No akĩnjĩra ĩgwĩkwo na robotic surgery assisting machine. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa nderirwo rĩ, ndikwenda ĩyo tondũ he ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga Bomet na njĩrire njagĩrĩirwo gwĩkwo poem surgery. Tondũ poem surgery mahũthagĩra endoscopy ĩna kahiũ, ĩkaingĩra through mũmero, ĩgaikũrũka nginya harĩa junction ĩyo ĩrĩ, ĩgatema muscle ciothe iria ciragiria irio icio cingĩre kana iria ciĩ tight. Akĩnjĩra ĩhĩ ũgwĩka ũguo we ĩtĩkĩra ũrĩa makwĩra. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ndagĩtarĩ wakwa ara advice atĩa njĩkwo poem surgery. Na tondũ ndirĩ na mbeca ndĩra-depend na NHIF rĩ, na nĩ ma-confirmĩte nĩ mekũndĩhĩra ndona thibitarĩ rĩ, makũndĩhĩra $500,000 kũringana na ũrĩa manjĩrĩte. Nĩ hatwahanire ta twagucania hanini, no agĩcoka oho akĩndehera quotation. Quotation ĩyo ya robotic surgery assisting machine ya Hellas myotomy akĩnjĩra nĩ 1.5. Ngiragirĩte o ũguo rĩ, no ndacokire ngĩetha mũndũ ũngĩ, onake andũmĩire o quotation ĩyo ya Temis, na this time yoka yauga nĩ poem surgery ĩrĩa ndĩra requestire, na ĩgĩũka 1.2 million. Nayo ya Njũgũna yoka 1.5 million. Ngĩkĩona mbeca ici itiraigana na ndirĩ na mbeca. Nĩguo ndakĩambĩrĩirie gwetha ndagĩtarĩ Kenyatta, ngĩkĩmwĩra nderĩtwo macati marĩa ngwĩka, maũndũ marĩa mothe ngwĩka nĩgetha hĩtũkĩrio mbeca icio nĩ NHIF. Ngĩthiĩ ngĩkora ndagĩtarĩ Kenyatta, ũcio ndagĩtarĩ nake akĩhe report na akĩndũma KMPDC, kũu ĩkĩhĩtũkio, ngĩthiĩ ministry ĩkĩhĩtũkio, ngĩcoka ngĩtwara NHIF makĩ-approve kũringana na request ya ndagĩtarĩ ũyũ auga thibitarĩ ĩrĩa ngũthiĩ. Na ndacokete ngaheo quotation nĩ thibitarĩ ũcio ũrĩ kũu India kũndũ gwetwo Hyderabad, na quotation ĩyo yokaga 1.2 million, o ta ĩrĩa ya kũrĩa Temis. Ndagĩtarĩ ũyũ aribaĩte thibitarĩ wĩtagwo AIG kũrĩa Hyderabad, na quotation ĩyo nĩ yokire 1.2 million gwĩkwo poem surgery. Ngĩona mbeca ici njĩrĩirwo nĩ NHIF itingĩigana, na ona ndaiga nĩ nguongerera gwetha 700,000. Mbeca icio nĩ nyingĩ na ndiarĩ nacio. Andũ aitũ na arata akwa makĩnjĩrire tũ create group twethe mbeca icio. Itiahotire gũkinya ciothe, no nĩ twakĩonire. No ndateithirio nĩ mũthuri ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tiga gũkira ũguo, wĩhoke o gũteithio nĩ acio makwĩrĩra thibitarĩ icio. Onawe ingĩra Google wethe thibitarĩ. Ngĩambĩrĩria gwetha Google, ngĩkora he thibitarĩ wetagwo Pace
ũrĩ o Hyderabad, na magĩkĩhe quotation yao, no nĩ yagĩũkire goro, yokire 900,000. Oho ngĩcoka ho ngĩetha through reviews kana andũ ũrĩa makenetio nĩ thibitarĩ citiganĩte, ngĩkora thibitarĩ wĩtagwo Kims Hospital wĩ kũu Hyderabad, wĩtagwo Krishna Institute of Medical Sciences wĩ Hyderabad, na ngĩandĩka email na mategũte mahinda, kĩrĩa kĩangenirie marespondire na mathaa 10, makĩndũmĩra quotation, na kĩrĩa kĩamakirie ona ũmũthĩ ũyũ nĩ quotation ĩrĩa ndaheirwo, tondũ ndaheirwo quotation ya 700,000. 700,000. Twauma kũrĩa kwa 1.5, tuoka 1.2, tuoka 900, twacoka tuoka 700. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũ-include nginya test, gĩtagwo evaluation test, na harĩ o ũndũ ũngĩ hena kĩndũ gĩetwo, he kĩndũ tatarire hau, tigiti wa ndege na accommodation. Rĩu niĩ ngĩkĩhang'a ngĩgĩkena, ngĩona mbeca iria 500,000 itikũrĩra, ona gũtuĩka citiacokire gũkinya cio ci 500, cokire 450, tondũ meka mathabu mao nĩ ndahũthĩrĩte na kũrĩa Bomet, na ngĩkiuga no njega, andũ akwa arata makĩrutĩra mũno, magĩ-support. Niĩ no ndege ndarĩhire na ngĩthiĩ India, na kĩrĩa gĩacokire kũmakia, tondũ ndakĩrĩtwo tigiti wa ndege nĩ 120,000 mũndũ ũmwe rĩ, na twarĩ tũthiĩ andũ erĩ, niĩ na my brother rĩ, tigiti wa ndege wokire 60,000 twetha kivyetu, tondũ ndathire na ndege ĩtagwo Air India. No na thaa ici ũngĩenda confirm, thiĩ Google search Air India flight booking, nĩ gũkũria ũrathiĩ taũni ĩrĩkũ kana ũrathiĩ city ĩrĩkũ. Yokire quotation ya 60,000 gũthiĩ na gũcoka, mũnyite hau. Na ici ũrauga 120, wauga nĩ kwĩrwo werĩtwo? Nderĩtwo ngũrĩha 100,000 rĩa twendi o mũndũ ũmwe, koguo ciokaga 240. Yes. Werĩtwo no? Mũthuri ũyũ ũretwo Njũgũna nĩwe wanjĩra ũguo. Okay. Ũguo nĩwe wanjĩrire ũguo, niĩ ndihithaga. Haya, no igua nda search cioka 100,000, ngwĩciria twarĩhire 58 hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ igĩthiĩ igĩcenjagia nĩ ũndũ wa dollar. Twarĩhire 58 gũthiĩ Hyderabad, gũthiĩ na gũcoka, na nĩ kũnene, ke twarie ma nĩ kũnene. Na ndathire na ndege, ndauma Nairobi rĩ, ndathire kũndũ gwetwo Delhi, New Delhi nĩyo capital city ya India. Ngĩcoka rĩu ngĩoya ndege na mbeca icio twĩcite 30, na mbeca icio Hyderabad city. Niĩ ndietirio mbeca ingĩ, ndikũhenania, na Ngai nĩ mũira. Ũhoro ũrĩkũ? Kĩrĩkia gũthondekwo ũguo, mũthenya wakwa wa gũcoka, mbeca icio rĩ, 60,000 nocio cianjokirie Nairobi. Na mwenda kũ-google no mũgoogle, ona ngwĩciria rate icio nĩ ithiĩ ikagwa kana ikambata. Nĩndagĩkinyire kũu Hyderabad, mũthenya ũrĩa ndakinyire, tondũ ndakiumire ũtukũ, tuge ta ũmũthĩ twaumire thaa 3 cia ũtukũ, twakinyaga rũcinĩ thaa 11 kũrĩa Delhi. Ngĩcoka kuma Delhi after mathaa marĩa meragwo ma kũhurũka ĩtagwo layover, tukiuma hau kĩndũ thaa 3, ndakinya thaa 5:30 kũrĩa Hyderabad. Ngĩkora njetereirwo, ngĩoywo ta VIP o thibitarĩ, ngĩamba gũtwarwo hoteli ĩrĩa ndambukĩirwo, ngĩiga indo ciakwa kũu, tondũ kũrĩa wathiĩ thibitarĩ cia kũu ndũngĩamba kũingĩra, kũrĩ andũ aingĩ mũno, patients nĩ aingĩ mũno, koguo wambaga kũrekwo ũikare kũ hoteli, marĩkia gwĩka tests ũgacoka rĩu ũkambukĩrwo wodi.
ũgatwarwo thieta na ũkabukĩrwo matigaga mũndũ kũu. Wathiĩ matibabu wamba gwĩkwo test immediate. Mũthenya ũcio ndakinya ndahurũkire o mathaa merĩ ngĩthiĩ thibitarĩ tondũ ĩkĩrĩ o hau hakuhĩ ngĩkwo test cia mbere. Makĩruta thakame tũcuba ta 5 matirĩ ihenya rĩa thakame moyayo. Ngĩmũria mwatwara kũ thakame yakwa yothe, makĩnjĩra weterera nĩ test tũrekwo. Na ndĩ na wĩra ũcio tondũ nĩciagĩkirwo nĩngũgũtarĩria ngũkuonia icio ciothe nĩ test. Na mũthenya ũcio wa test ndacokire o mũthenya wa kwarĩ ndakinya tarĩki 7, tarĩki 8 ngĩcoka kuo September ngĩkwo rĩu test cia kĩndũ gĩtwo endoscopy. Ngĩcoka ngĩkwo tondũ no nginya endoscopy ndĩkagwo ũrĩte ndĩmwĩrire o mbere. Ngĩcoka ngĩkwo barium swallow test na ngĩkwo ĩngĩ haha ĩtagwo manometry. Nĩ nyingĩ nĩgetha ma-confirm matirĩ ihenya ma-confirm mũrimũ waku nĩ ũrĩkũ ndũgathiĩ gũthondekwo kĩrĩa ũtarĩ mũrwaru. Na nĩ ndakĩrirwo mũthenya wa rũciũ ndekirwo surgery ĩyo kũrĩ Saturday. Mũrimũ wangiĩte 15 years wathirire na ithaa rĩmwe no kĩriganĩra. Na wekirwo test cigana? 22. Na wenda nguonie rĩ rĩu nĩ wega gũconfirmaga maũndũ mamwe. Ĩno ici haha test icio ciothe ici ũkĩenda gũcirora rĩ ĩno nĩ ya endoscopy nĩ waciona ĩretwo esophageal gastroduodenoscope report nĩyo ĩno nĩ endoscopy. Mathiĩ step by step makamba magathiĩ junction ĩtagwo EG junction magacoka magathiĩ stomach magacoka magathiĩ stomach antrum hefundus na nĩ harĩ antrum magacoka magathiĩ duodenum first part na duodenum second part. Nona marathiĩ na hatirĩ handũ matarandĩka mwĩroreri no one nĩcio icio. Haya tũcoke tũthiĩ mwena ũngĩ ĩyo haha tũthiĩ handũ hetwo manometry esophageal manometry report nĩcio icio. Haya ĩno ĩroraga muscles icio ciaku ciothe harĩa ciĩ weak na harĩa cihĩtĩtie kana igathũkana. Rĩu ngĩrora haha mũno nĩho marakwĩra haha nĩ hathũkanu no haha he sawa. Wanyita haha rĩu waveform ĩyo nĩ yora koguo irio ciakinya hau nĩ gũtukanĩrwo itukanagĩrwo nacio igakoma hau. Haya ĩyo nĩ manometry report. Haya rĩu tũgacoka tũgathiĩ department of pathology nĩno ya thakame. Rĩu ici nicio ikĩrĩ nyingĩ mageka kĩndũ gĩtwo prothrombin time, complete blood count, magathiĩ differential count, magathiĩ complete urine examination. Hau nĩ ũrutagwo thakame kĩoro mathugumo mothe. Haya magacoka magoka kĩndũ gĩtwo nginya specimen makũrora cukari waku tũndũ ta tũu ciĩtagwo department of pathology. Bado makarora cells ciaku cia mwĩrĩ white blood cells ciothe ikarorwo. Magoka department of microbiology nĩ nyingĩ ona ingĩ ndimenyanagia. Haha nĩho hororagwo indo ciĩtwo HIV, makarora kĩndũ gĩtwo hepatitis B, makarora kĩndũ gĩtwo human papilloma virus. Nĩcio ici ciothe ndũngĩthondekwo matoĩ wĩ mũrwaru kũ. Tũgacoka tũgathiĩ department of biochemistry. Icio nĩcio iroragwo cukari maũndũ macio mothe kana wĩna ithimi iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ thakame-inĩ kana ini-inĩ kana maũndũ macio mothe. Tũgacoka tũgathiĩ department of immunohematology nĩ hau ũroragwo thakame yaku nĩ blood group ĩrĩkũ. Haya kĩndũ itanona rĩ na ndiũĩ harĩa report ĩyo ĩrĩ no nĩngũkĩmĩona rĩ nĩ maũndũ megiĩ ngoro. He nyamũ ĩtagwo echocardiogram na cardiogram na ECG nĩ cia kũrora ngoro yaku ĩ sawa ndĩgakorwo hihi kana wĩna cancer kana wĩna kĩ. Andũ acio othe makoragwo me hau makũrutĩre wĩra makarĩkia na failo ĩyo yaku ĩkaneanwo kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akauga ũgwĩkwo surgery rĩ.
nginya hau. Test ici ciothe ũgwĩkwo na mũthenya ũmwe. Ciekirwo na thikũ 2 hatarĩ ihenya, 2 days. Cia mbere nĩ icio cia thakame, makoya magatigwo kũu mathaa nĩ 24 hours marutaga wĩra. Nĩ matigwo na thakame mageka test ciothe. The following day ũgathiĩ mũthenya ũngĩ full day. Hĩndĩ ĩyo ona ndũkũrĩa ona kĩ. Ũkahang'a. Kũu test iria cia kũu. Na noho wakora harĩ ona ĩno ya kĩrĩa ndinamuonia ĩno ya barium swallow test ĩrĩa ndĩmuonirie ya kĩrĩa x-ray ya kũrorwo haha kana hena problem. Ũguo nĩguo andũ acio marutaga wĩra na nĩ andũ mekindĩrĩte na matarĩ ihenya na matarĩ tamaa na ũkauma kũndũ kũu wĩ mũndũ mũhono. Na thibitari ũcio nĩ mũnene. Thibitari ũcio nĩ mũnene tondũ wĩna ngoroba 15 kũrĩa rĩu branch ĩyo ndarĩ. Mwene thibitari ĩyo tondũ nĩtuonanire nĩ mũndũ mwĩnyihia mũno, mũndũ mũhoreru, athianaga Suzuki, na ena thibitari ĩmwe 14. Ĩmwe 14 ateithia andũ mateithĩke. Ũguo nĩguo ndonire bũrũri wa India. Na mũthenya wa surgery wakinya Saturday ngĩkwo ithaa rĩmwe, wĩra ũcio warĩ mũrĩku. Rĩrĩa ndokĩrire harĩa ndeiguĩrĩire no wondi ndatwarirwo. Na rĩrĩa ndatwarirwo wondi ndaikarire kuo thikũ 3. Iromo ciakwa nĩ ciaimbĩte mũno. Harĩ video njĩkĩrĩte YouTube nĩ ũkuona. Na cimbaga nĩ ũndũ wa gũkorwo igĩthigithwo nĩ kĩbaibũ kĩu gĩa gwĩka magĩka surgery ĩyo. Ũthiaga thikũ 4 ũkahona iromo ciaku. Ona ndũhotaga kwaria. No gakiuga ithe ndithire kũhona Ona ciaimba no ikaimbũka. Rĩu ngĩkiuma kũu ngĩtwarwo ngĩcokio hoteli ngĩrwo njikare kũu thikũ 11 ngĩgĩikara. Tondũ ndagĩcokaga review nĩgetha kũngĩgĩa gathĩna no njoke. Thibitari ĩta haha na kũrĩa ndĩraikara nĩ mita 300. Atĩ ngĩigua kaũndũ nĩ mekũndũmĩra ambulance. Na nĩ mandoraga wega. No ndiakĩrĩaga kuma ndekwo surgery ndiarĩaga nĩgetha harĩa ndatumirwo na hatumagwo na tũcuma twĩho twĩtagwo hemoclips. Tũtikae kũharario nĩ irio iria ndarĩa. Rĩu ndatũragio nĩ liquid diet. Na tondũ ndaigua nĩ liquid diet, harĩ powder ndaheirwo ĩhana nani ya ciana. Iria rĩrĩa rĩa ciana. Wekagĩra iria, ona nĩ nyandĩke haha. Ũgekĩra iria-inĩ iciko 2. Haya, rĩu thaa icio nĩ rũcinĩ, thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Icio nĩcio ciandũragia na kajuice kana karia ndaigua nĩ ngũnyua kana gacai. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩtũragio nĩ irio irĩkũ. Na ndiahinyĩrĩrĩkire tondũ nĩ ikirio na ciĩna nutrients njega mũno. Yes. Na watwĩra wathire na 700 iria wandĩkĩirwo quotation iria wahetwo. Yes. Wathiĩ kũu nĩ cikũ exceed kana watũmĩrire o icio? Ndahũthĩrire mbeca icio. Quotation ĩrĩa yakinyire ndahũthĩrire mbeca icio. Hatirĩ mbeca ingĩ niĩ ndongereirwo. Nĩ ici cia test ici nyingĩ ũguo. Niĩ hatirĩ mbeca ndongereirwo ingĩ. Mbeca icio mũiganĩre icio mandĩkire quotation icio ciothe icio nocio ndahũthĩrire. Yes. Rĩu wathiĩ kũrĩa India Yes. nĩkĩĩ wathomire? Kĩrĩa ndathomire andũ acio nĩ ega na matirĩ tamaa wa mbeca tondũ ona ndamoria ũhoro wa bill mũthenya ũcio ndĩrandĩkĩra manjĩrie mũthenya ũrĩa wakorwo ũtigĩtie thikũ 1 ũcoke Kenya nĩguo tũgeka mathabu amba ũhone. Matiangire manjĩ amba wahona ũgĩcoka Kenya ũtigĩtie mũthenya ũmwe nĩtũgeka mathabu. Kũrĩa mũndũ ndarĩha ndũthiaga ũrĩhĩte mbia? Niĩ aca niĩ tagĩtirio mbeca no henanirie nĩ ndetirio. Ndahenania nĩkĩ? Na nĩma nĩguo nderirwo. Mũndũ ahananĩria arĩhaga? Nderirwo atĩrĩrĩ, twĩ nawe gũkũ na wĩ mũgeni witũ tũrenda bata witũ mũnene nĩ wambe ũhone. Na kĩrĩa kĩamakirie nyamũ ĩtagwo consultation fee nĩ rupees 800. Kuona ndagĩtarĩ kũu nĩ 800 ma kũu. No wa convert na mbeca citũ irathiĩ kũringa 1500.
na hĩndĩ ĩyo ũrona senior doctor specialist yes na 1,500 kũu niho ndacokire ngĩmenya okay koguo andũ aya maugaga ngarama cia gũthondekwo India ci igũrũ tiguo tondũ no igũrũ quotation yakwa ndaheo mbere nĩ 1.5 yacoka ikũrũka ndathondekwo na 700 na kwanza nĩ maugire atĩrĩrĩ condition yakwa nĩ nditũ tondũ nĩ yekĩtwo Hillers myotomy ĩyo ndamuonia hau koguo nĩ yarĩ complicated koguo ĩtangĩarĩ complicated nĩ ngĩacukire hanini ũguo nĩguo kũrĩ ũguo nĩguo India kũrĩ na andũ mathũkagia andũ gũthiĩ gũthondekwo bũrũri wa India nĩ brokers keijarie ma brokers cartels madagĩtarĩ amwe marĩ thĩinĩ tondũ ndĩmwĩrire ti madagĩtarĩ othe oru they are very good doctors in Kenya very good no kũrĩ amwe makoragwo bata wao nĩ mbeca angĩkorwo ndangĩhota gũthondeka mũrimũ ũcio Kenya rĩ akona rĩu rĩ kũrĩa angĩrikavĩra nĩ India agagũtũma thibitarĩ ĩrĩkũ ĩyo tondũ nĩ makoragwo mena kĩrĩkanĩro na thibitarĩ ũcio atĩ watũrehera mũrwaru kĩrĩa ũkauga tũkũhe nĩkĩo tũgakũhe no tũgakũhe quotation ya igũrũ ũguo nĩguo kũrĩ rĩu akora atĩrĩrĩ akoni gũthondeka na 700 rĩ ici ingĩ 800 cikumaga kũ koguo cigathiĩ mũhuko wa mũndũ ndikirakĩrega broker magĩtware andũ ĩ ndirĩ na thĩna ĩ matikĩrĩ mbeca reasonable matige kũritũhĩria andũ ta imagine ũgĩthũkũma na mũrimũ nĩ ũrona ũgĩthũkũma na mũrimũ mũndũ ũcio rĩ athĩnĩkĩte ihinda rĩigana ta nĩguo niĩ ndathĩnĩka 15 years mbeca ndanahũthĩra na condition ĩyo yakwa nĩ nyingĩ mũno no kaga nginya kĩndũ gĩtwo thayũ wa meciria ũkagĩa na kĩndũ gĩtwo psychological issue wanita koguo problem ĩrĩa twĩnayo here in Kenya nĩ andũ kwenda mũno ũkaga kwenda andũ anyu handũ ũreke andũ mahone woe kĩrĩa kĩnini gĩkuoneka o appreciate ona mũndũ ũcio watwara ona angĩgĩcoka ho agũcokerie ngatho nĩ wandutĩire wĩra mwega oyakĩna ũguo nĩguo kũrathiĩ koguo ũngĩthiĩ hatarĩ na broker nĩ ũgũkorwo nona mbeca iria niĩ ndahonokia na ndiarĩ nacio 800 koguo ũrenda gũtwĩra andũ kaingĩ arĩa marathiĩ bũrũri ũcio wa India nĩ marabrokwo mũno hau nĩ ndirahitha na ũngĩigua mũrimũ nĩ wa 2 million na wĩna broker ararĩa nuthu koguo gũthondekwo nĩ million 1 icio ingĩ citigagwo thibitarĩ cingĩ ithuĩ ndwatwara mũrwaru ũyũ kaneo mbeca ciaku na mũndũ angĩhota atĩa kũmenya brokers aya wa mbere rĩ nĩ raithi mũno ĩtia quotation watua quotation yaku rĩ ithuĩ ndwamĩona coka kuo makoragwo quotation ĩyo maheanĩte rĩtwa rĩa thibitarĩ ũrĩkũ ũcio coka kuo geria gwetha njĩra ya kũmahũrĩra thimũ ũmere wĩna mũrwaru wĩna condition fulani makũhe quotation ũgakora yacuka kana okorwo ti ũguo etha thibitarĩ nĩ nyingĩ India Indians they are professionals gũkĩrĩ na thibitarĩ iria cigũrũ iria ingĩ na iria itĩĩkĩte matarĩ itherũ na mawĩra etha thibitarĩ ingĩ na wenda ndũkahenyũke gwetha thibitarĩ thiĩ Google etha andũ arĩa mararia ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ metagwo reviews ũkoraga mũndũ aheirwo njata 4 kana 5 kana ona nĩ 2 menya kũndũ kũu question mark ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ ũkũhota kũmenya thibitarĩ ũrĩa ũngĩhota gũ-treat na nĩ megũkũhe quotation na tondũ matikoragwo atĩ me fixed nĩmeraga niĩ ndirĩ na mbeca ndĩ nacio nĩ tondũ nĩ ndateteire mũno ngĩmera no wega wa thibitarĩ ũyũ matirĩ goro nda compare na mathibitarĩ marĩa mangĩ matirĩ goro tondũ ndamoria manjĩrire atĩ twendaga kũiganania gĩtonga na mũthĩni nĩgetha mahote kũ afford treatment gũkũ India yes he handũ kwenda ũtũthererie yes yona niĩ ngĩmenyagĩra hau ndeto ĩno ya kandi ya NHIF rĩ yes
ndaigua kiuga nĩ ya kũrũgamĩrĩra nene mũno. Tageria kwĩrethera mwĩroreri wĩ harĩa ũguo ena kandi ya NHIF Yes. no ndoĩ kana no ĩthiĩ mũrĩhĩre thibitarĩ India. Nĩguo. Ke ngumbũrĩre ona wenda wega na ndamwĩra information is power. Ingĩra Google no korwo ndũĩ gũthoma ugo wĩkĩrwo research. NHIF ĩkorwo ĩkũhete maũndũ mothe ĩngĩhota kũrũgamĩrĩra. Tiga nĩ ũkorwo ũyũ ũrarĩ kuo ũraingĩrĩtio atĩ ũgakora thibitarĩ mũna wĩ gũkũ Kenya mathondekanaga makauga mathondekete maũndũ matarĩ ho makaiya thirikari itu kana NHIF. Kei ndĩmumbũrĩre na ndĩmwĩre ndamwĩra NHIF ĩndĩhĩire maita mahinga mana. Kikuyu nĩ ndayandĩhĩire ndarĩ na thĩna wa kũgũrũ gũkũ ndagĩte accident ngĩkwo surgery 2 nginya gũkĩagĩra. Ĩkĩndĩhĩra 250 ĩgĩcoka ĩkĩndĩhĩra 230. Haya nĩ niĩ ũcio ndathiĩ Bomet 10 week yandĩhĩra 80,000. 2 different occasions. Dilatation ya mbere na ya kerĩ. Na ti atĩ nĩ mũndũ ndahakire ahĩtũkĩrie. Aca. Nĩ kandi yakwa ndĩhaga ciringi 500 na ndiceragĩrwo. Na ĩkĩndĩhĩra Bomet 10 week procedure icio igĩrĩ. Cia different occasion February na May. Haya niho ndamoririe atĩrĩrĩ. No mũhote kũrĩhĩra mũndũ bũrũri wa kũnene. Makĩnjĩra ĩni tũkĩrĩhaga. Arĩ kwacio. NHIF. Wathire ofici-inĩ ciao. No thimũ ndahũrire tondũ namba cio ikĩrĩ customer care. Makĩnjĩra yes we can pay for you. No. No mũhaka ũhĩtũkĩrio nĩ ndagĩtarĩ mũhĩtũkie nĩ thirikari kĩama gĩa thirikari gĩtagwo KMPDC. Auga mũrimũ ũcio ndũngĩthondekeka Kenya no ũthondekeirwo bũrũri wa nanja. O kũrĩ o kenda ona nĩ makoragwo fomu mandĩkĩte choose a hospital of your choice. Fomu icio cia international cia overseas treatment nĩ nyandĩke. Koguo nĩ ũndũ wĩkuo na andũ matirĩ mamenya. No mũrimũ ũcio angĩkorwo ndũngĩthondekeka Kenya ũguo nĩguo mahĩtũkagia nakũu. Na civil servants nĩ marĩhagĩrwo nginya ndege. Marĩhagĩrwo everything. No normal ĩno twĩtaga national scheme ĩrĩhaga up to 500,000 mũrimũ ũcio na niĩ ndĩ na ũira ũcio tondũ ngũgĩkũheneria kĩna ndĩkĩrĩ na ũira ũcio. Email yakwa ndĩ nayo no ngĩenda no ngũconfirm ĩrĩ nĩ yandĩhĩire. I have it from NHIF. Na ĩkĩrĩha Kim's Hospital. Ciringi 450. Waci convert na Indian rupees nĩ 263,000 cia India nĩ yandĩhĩire. Koguo andũ maikare mamenyete kandi ĩyo ndũkamĩhũthie. Nĩ gũkũrĩhĩra okorwo na mũtumia nĩ gũkũrĩhĩra. Okorwo na ciana nĩ gũkũrĩhĩra. Koguo ndũgaceragĩrwo kũrĩha kandi tondũ ndũmenyaga rũciũ rwaku. Na no ũtũre na thĩna ũhoyaga ndũramenya na rĩngĩ wĩna kĩ? Wĩna NHIF yo na no ĩgũteithie hanene mũno. Korwo andũ mamenya marĩhe kandi ĩyo matige itherũ nĩ kandi njega mũno. Yes. Na ngũcokia thutha hanini harĩa ũtwĩrire ũrĩa wathire kũ Google na ũkĩona thibitarĩ ĩno ya Kims. Ũkĩmatũya woire quotation watũmire report yaku ya ndagĩtarĩ wa gũkũ. Wa gũkũ Kenya. Ũkĩmatũmĩra kuma Bomet 10 week. Watũmire email ya thibitarĩ kana he ndagĩtarĩ ũrĩa warinkĩtwo kũrĩ? Ndatũmire email ya thibitarĩ kũrĩa Kim's Hospital. Na ũrĩa wa respondire rĩ na ihenya nĩ International Relations General Manager. Akĩnjokeria report akĩnjĩra nĩona report yakwa na nĩmekũhe quotation in a short way in next 30 minutes ndarĩ na quotation. Na apart from andũ aya wageretie kũhũthĩra nĩ wageririe gũthiĩ thibitarĩ ingĩ wone kũmatũmĩra wone kana kwĩna ngũrani na aya? Nĩ ndageretie thibitarĩ ũretwo Pace. Pace nĩo maheire 900 na ngĩkĩona ya bit cheaper. Atemis rĩ Atemis he bruko ũngĩ wa gũkũ Kenya onake andeheire ya Atemis ĩkĩgĩa na tofauti nini na ĩrĩa ndahetwo nĩ Njũgũna.
wanyita same hospital. Koguo nĩ ndarĩ na quotation icio nyingĩ. Yes. Koguo he ũndũ ngwendaga kũmenya, koguo we mwene no wĩtũmĩre ona temis Ni wega mũno magũgũcokeria. Yes. Koguo mũndũ no wĩtũmĩre riboti yake ithia ũtarĩ kũhũthĩra to mũhaka tondũ rĩrĩ thibitarĩ icio rĩ they are genuine. Na ko thibitarĩ nĩ genuine rĩ to mũhaka mahũthĩre broker. Ũgũtũma riboti yaku uge niĩ njĩtagwo bla bla na nyumĩte bũrũri fulani na ndĩrenda mũndeithie ngĩe na quotation ĩno. Kĩrĩa habataraga haha nĩ thimũ, data na smartphone kana okorwo to smartphone wĩna kĩrĩa laptop kana cyber. Na cyber wagĩthiĩ harĩa cyber kana wakĩhũthĩra thimũ ũkwandĩka atĩa harĩa igũrũ to gũsearch tuge condition yaku tondũ niĩ ndasearchire poem surgery ngĩona thibitarĩ ciothe ciĩkaga India. Nona ngĩona ciothe iria ciandeheire thibitarĩ wa mbere yokire nĩ Pace na ngĩaria nginya na ndagĩtarĩ we mwenyewe on video call na agĩkĩnjĩra ngĩcoka nĩguo ya kerĩ yokire ĩno ya Kims Hospital. Na kĩrĩa kĩangenirie neno nĩ ndonire na ũingĩ wa andũ arĩa mararia wega wayo mũno tondũ ndakinya handũ nĩ yanyonagia nginya ndagĩtarĩ ũcio ũrarĩrĩrwo wega ũguo nũ na niĩ ona ngĩthiĩ kũrĩa rĩ ndagĩtarĩ ona kandi yake ĩhaya etagwo Dr. Srinkat Apa Sani. Nĩ ndamũcachĩte andũ ũrĩa maragia wega wake kũrĩa kĩrĩa Kims Hospital review ciao ngĩona nĩ mamũkenereire mũno. Nĩguo rĩu ndakĩũririe international relations general manager agĩkĩnjĩra yes ũcio nĩwe wakũhe quotation ona quotation ĩyo ĩkorwo ĩnyandĩke we. Quotation yagĩũka rĩ niĩ ngĩkenerera ndiakĩrĩ passport ihenya immigration ndaiyũrĩirio gũkũ nyũmba ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmera niĩ rĩ thikũ icio mwahe niĩ ndigweterera tondũ ndĩna mũrimũ na niĩ ndĩrenda gũthiĩ India. Tondũ ndakĩhang'ire passport kiuma na wiki ĩmwe thabarĩ yakũra ngĩheo marũa ma invitation ngĩ-apply online ngĩrĩha online visa yakomire na thikũ igĩrĩ story ikaisha hapo mimi nikaanza safari. Koguo maũndũ maya mothe na mũndũ no ahote kwĩĩkĩra ũngĩgĩkĩra no mangĩ nĩ maritũhaga ta rĩu okorwo nĩ gwĩkĩra rĩrĩa ũtoĩ maũndũ ma gwĩkĩra kũload document icio no igũkũhĩtĩrie mũno ũtoĩ. Hau nĩho rĩu ũbatara mũndũ gũgũteithia nĩkĩo cyber ĩho maũndũ ta macio kana mũndũ ũĩ no agũteithie. Yes ti andũ othe mangĩhota no rĩrĩ ndũgatĩkĩre advantage arĩa matangĩhota mateithie na wendo mũingĩ wĩrutĩire no ti kũmatĩkĩra advantage wĩtagie ngiri makĩria ma iria ciĩtagio ti wega. Kũrĩa TikTok nĩ tuona ũkĩhũrwo mũno ũkĩrwo thibitarĩ ũyũ wa Kims wĩ kũndũ gĩcagi-inĩ mabebe-inĩ mahuti-inĩ nĩ kiosk thibitarĩ gatarĩ accredited. Tũkĩaria marĩ ti niĩ nda print nyamũ ici ciumĩte thibitarĩ ũrĩkũ. Thibitarĩ ũyũ nĩ ũrona tarĩ mũndũ wakĩtwo na ciringi ĩmwe na gakioski mũndũ ũngĩona mbica ĩyo nĩwona ĩna ngoroba ĩmwe ĩno nĩyo rĩu ndarĩ na niĩ ndarĩ ngoroba ya kenda nĩkuo ndaikaraga. Thibitarĩ ũyũ nginya wĩna department kũndũ gũtaigagĩrwo nĩ mũndũ oro ũguo ona ndiũĩ kũhana matu-inĩ ũrĩa tũkĩragwo kũndũ gũtheru piũ ũingagĩra ũkamba gũthiĩ gũ scrub mwĩrĩ ũkĩingĩra gũthiĩ kũu kwa transplant department. Nĩ mekaga transplant ya ini nĩ mekaga kidney nĩ mekaga heart na liver na kĩndũ gĩetagwo lung. Thibitarĩ ũcio nĩ mũrona tarĩ mahuti-inĩ mũkĩũrora nĩ andũ maragia mathũkĩrĩrie nĩgetha biacara ciao reke tũtige kũhenia andũ reke tũgimare tũteithie andũ aitũ. Ngacoka ngaigua atĩ nginya ti accredited ici nĩ accreditation ciothe cietwo thibitarĩ ũcio ta ĩno ya mbere ĩretwo national NABH ĩyo nĩyo nene India accredited hospital. Ĩgathiĩ ANBL accredited lab ya thirikari ya India. Ĩgacoka ĩgathiĩ kĩndũ gĩetwo ISO certification
ISO certified hospital. ISO ngĩigua thibitari ikinyĩte level ya ISO. Haya, tume ugacoka gathie pharmacy the quality PDQ. Certification of overall PDQ evaluation performance score 98%. Naigua tini ndandĩka icio ndiciũĩ. Grading platinum. Platinum ikoragwo igũrũ wa gold. Kana tiguo? Accreditation yao. Haya, tugacoka tugathie best patient friendly hospital. Hau ona niĩ no njuge nĩ world class hospital, niĩ nĩ njugaga na ndihithaga. Atĩ AHPI Healthcare Excellence Award 2017. Haya, ĩgacoka gathie best hospital to work for. Atĩ nginya arĩa mararuta wĩra kũu nĩ makenagĩra. AHPI Global Conclave Award 2019. Tugathie award ĩngĩ haha. 20th National Award for Excellence in Energy Management Award 2019. Haya, tugathie ĩngĩ National Quality Excellence Award 2019 for Best Super Speciality Hospital in Telangana. Haya, ĩno ya mwisho ĩretwo the only hospital in Telangana and Andhra Pradesh to be awarded Green Operation Theatre Certification. Mwasiona? Na nĩcio ndĩrarumĩrwo ngerwo na nĩgũteithia niĩ ndenda gũteithia mũndũ ũmwe witũ. Ona thaa ici na niĩ ndikũnoga mũndũ wothe ũngĩenda gũteithĩka tiga kũheneka. Hũrĩra thimũ kana ũngĩigua andũ gwĩka atĩ nĩ ngũkũhe nginya details na contact cia andũ aya na nĩ megũgũteithia mũrwaru waku ahone kana onawe ũthiĩ ũhone. Yes. Home ukiuga ũguo na no kuona broke ona no kuona. Ni manjurie. Reke njuge ũndũ ũmwe wĩ haha. Niĩ ndikwĩguna na mbeca cia mũrwaru. Ndikwĩguna na mbeca cia mũrwaru. Reke mũrwaru ndiĩ ndĩmũteithie angĩkana igua nĩ akenio nĩ ũrĩa ndamũteithirie rĩ nĩ oke anjĩre ndagũthĩnjĩra kaburi. Nĩguo no ti ndĩmwĩtie atĩ no nginya ũhĩti no nginya apana. Angĩkana thiĩ ahonere kũndũ kũu rĩ guoko kũrĩa gũcokagia ngatho ona kũrathimagwo kana tiguo. Niĩ ndĩ na bata mũno mũndũ witũ wĩna thĩna athiĩ ateithĩke tondũ na niĩ ndingĩenda ndanagerera ruo nĩ ndĩte thĩna mũingĩ mũno wa mũrimũ ũcio. Na to mũrimũ ũcio andũ acio to mũrimũ o ũcio wa Kalesia mena departments nyingĩ. Ona ũngĩrora haha rĩ ti kũmagathĩrĩria no tũkĩrora mũno rĩ andũ acio mena treatment nyingĩ mũno ciĩ haha. Nĩ kũrĩ department ya cardiac sciences nĩ ũhoro wa mĩrimũ ya ngoro, organ transplantation, tugathie orthopedic sciences nĩ ũhoro wa mahĩndĩ, organ transplantation nĩ ya kĩrĩa nĩ higo, mani, mahũri, ngoro. Tugacoka tugathie orthopedic sciences nĩyo ya mahĩndĩ, kwĩna thĩna wa mahĩndĩ, maru, arthritis. Neurosciences nĩ ũhoro wa maũndũ ma spinal cord na brain. Obstetric and gynecology mũndũ wĩna thĩna ta ũcio nĩ maramenya nĩ atĩa ndĩroiga. Renal sciences maũndũ ma kidneys. Gastroenterology and hepatology nĩ ini na nda toguo rĩu ndarĩ na thĩna ta ũcio. Oncological sciences nĩ maũndũ ma cancer na pediatrics and neonatology nĩ ũhoro wa ciana. Ciana iria ciaragwo itarĩ nginyu, ciana nini nĩ mathondekaga mena department nyingĩ. Na on top of this kaĩ ndĩmũmbũrĩre ũngĩkorwo wĩ ndagĩtarĩ kana wĩ nurse na nĩ ũrenda gũthiĩ kuongerera mathomo maku, andũ aya mekaga maũndũ macio for free, makũheaga training for free. Kĩndũ ũgũthiĩ gwĩka no kũrĩa ũgũikara ũgwetha accommodation na tigiti waku wa ndege na irio ciaku. No ũhoro wa kũthiĩ kuongerera mathomo kana kũlearn kaũndũ fulani ta rĩu treatment ĩyo ndekagwo, ndagĩtarĩ wĩ Kenya angĩenda gũthiĩ gũthomera ũhoro wa surgery ĩyo no athiĩ kũu na ndekũrĩhio. Na niĩ nĩ manjĩrire andũ anyu onao no moke gũkũ tũmateithie handũ ha mũtinde mũgĩũka India rĩ magoka magathomera gũkũ magacoka Kenya kũmũthondeka. Nĩwanyita? For free. No rĩu accommodation na maũndũ macio ma irio na transport air ticket macio no mehang'ĩre. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ mangenirie tondũ ti andũ marenda, nĩ andũ marenda gũteithia. Bata wao nĩ andũ mahone. Andũ arwaru arĩa me India ndakwĩra nĩ aingĩ mũno. Thibitarĩ ũyũ no igua mwene na thibitarĩ ĩmwe ici ciandĩkĩtwo haha. Ici thibitarĩ icio ciothe nĩwaciona? Nĩcio ici
harĩ neno ĩretwo Kim Secunderabad, Kim's Kodapur, Kim Sunshine Paradise Sacco, Kim's Gachiboli, Nelore, Bizag, Rajamudri, Ogole, ona marĩtwa makĩndĩ rĩu ndithĩria mũno nĩ maingĩ mũno. Ici nĩ thibitari cia mũthuri ũcio na arĩa angĩ manyitanĩire. Na andũ acio mena macini cia hinya mũno cia matibabu. So, ũhoro wa kuga atĩ kũmburuka atĩ kĩmena tama wa mati andũ mena tama. Arwaru kuma hano. India nĩyo nĩ nene. Na nĩreke ngwĩre kũndũ kũu. Na nĩyo nĩ ideas mahana-inĩ othe. Nĩ aingĩ mũno mũno. So, what I can say, thibitari cia India itirĩ goro. Na kĩndũ ndĩmendeire andũ a matirĩ ta mathia ikinya gwa ikinya, magatiga nĩ magũthondeka na wĩ sawa. Ũguo nĩguo kũrĩ. Thibitari ũyũ wa Kim's wathi nĩ wonanire na Wakenya wenzako? Gũtiarĩ Mũkenya. Kwarĩ na Mũsudani ũmwe. Sorry, marĩ Sudanese erĩ. Haya, na nĩ harĩ Mũsomali. Somali marĩ erĩ onao. Na nĩ makenire mona ngothi ĩno njirũ itu. Manyona mokire mahĩmbĩirie mũno. Ta Mũsomali ũmwe. Nĩho ndamenyire, we, ngothi itu nĩ ya goro mũno. Rĩrĩa wĩ kũraya nĩ ya goro mũno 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 mũno. Na nĩ twateithanagia kũmanĩrĩria kũu. Ta mũthuri ũcio aumĩte Sudan aikaraga Saudi Arabia. Arĩ professor. Okĩte gũthondekwo kĩndũ gĩetwo prostate cancer. Nawe athondekirwo na macini ĩyo ya robotic surgery assisting machine. Na nĩ arĩ na guoya atĩ hinya wake wahota kũra, no nĩ acokire nduorire nĩ ũndũ wa accuracy ya andũ arĩkũ acio. Na harĩ mũthuri ũcio ũngĩ he arabu maumĩte Oman. Harĩ ũngĩ aumĩte kũndũ gwetwo Lebanon. Koguo nĩ kũũkagwo nĩ andũ aingĩ akonene mũno tondũ treatment ya andũ ya igũrũ mũno. Haya, nao Somali maumĩte, tiga rĩu Somali ya Kenya, he Somali ĩrĩa ya kũrĩa gwetwo mũgwĩtaga Mogadishu maumĩte kũu. No nĩ makĩũĩ Gĩthũngũ na twakĩaragia. So nĩ gũũkĩtwo nĩ andũ. Kenya ndionire mũndũ ũngĩ, no niĩ ndarĩ kũu Mũkenya ndakĩmũrepresentaga kũu. Wanageria gũteithia mũndũ after wacoka gũkũ Kenya? Nĩngeretie, no gũkorwo kwĩna maũndũ matiganĩte na ndathire thibitarĩ. What happened? Rũgano rwakwa rĩ rũrũ rĩ, he mũirĩtu ũcio ũtagwo Rose Wanyeki. Ndokire ngĩkora rũgano rwake ndauma India TikTok. Methaga mirioni 4. Mirioni ici 4 rĩ, citiaiganire. Nderirwo ciakinya 1.8 million. Nĩguo ũrĩa warĩ na kesi ĩyo ndamũrũmĩrĩra rĩ, akĩnjĩra ndarĩ na thĩna no tũmũteithie. Tũkĩheo quotation nĩ Kim's Hospital ya 700,000. Na nginya visa ikiuma. No ndamateithĩrĩria na ti kĩndũ ndĩrenda. Gũtuĩkanga nĩ tũrateng'eria rũgano rũu mũno ngakĩ. Ona mũthĩ ndigũcira nĩ arĩa athiĩ. Haya, ũcio nĩ ũngĩ. Nĩ ndendaga gũteithia mwanake ũcio ũratwarirwo Artemis. Ena thĩna wa damage ya kĩga gĩake na agĩtwarirwo Artemis. Rĩu rĩ, nĩ ngeretie gũteithia andũ at affordable cost ya andũ arĩkũ. Tondũ ti wega kuona mũndũ akĩrĩa thĩna na wĩho. Niĩ ndĩna mawĩra makwa. Na to kwa andũ matio matawĩcia ndĩ broker, niĩ ndirĩ broker, ndutaga mawĩra ama contractor. Na Ngai nĩ aheaga. Rĩu rĩ, bata wakwa mũnene nĩ ndeithie andũ aitũ. Mũndũ wĩna thĩna hau ndũgakire. Wĩyarie, tũgũgũteithĩrĩria. We wakinya kũu rĩ, we ndũhone. Ũke Kenya wĩ mũndũ mwega. Tũrabatara bũrũri ũrakũra. Yes, no ti kũhinyanĩria. Niĩ ndirĩ ho ngũhinyĩrĩria. Aca, aca. Mwanake ũyũ ũratwĩra nĩ warĩ ũmũteithie, nĩ mwatũmire report yake gwĩ Kim's? Yes, twatũmire. Na akĩheo quotation ya 700,000. Okay. Yes. Athondeketwo tests. Test icokaga ciringi 90. Na arabu icio ingĩ itikĩrĩ cia gũthondekwo. Yes. No ciothe cigoka ngiri. Yeah. Cokaga rĩrĩ, ũngĩ convert 4,000 icio nĩcio cia gũthondekwo na 900
US dollars nicio cia test. Cio nĩ kĩndũ around there, kĩndũ ta kĩu ndigĩririkana wega, no coka ndeka mathabu coka 7,000. Yes. Ũngĩenda atĩa kwĩra mwĩroreri ũrĩa wĩharĩ ũrenda gũthiĩ thibitarĩ cia ya India? Wa mbere, ndũkahenyũke, amba wethe quotations cia different hospitals. Ona ũtigana na KIMS, thibitarĩ nĩ nyingĩ, kũrĩ Apollo nĩ nyingĩ, no wambe ũrore reviews. Thibitarĩ ĩyo andũ mararia wega wayo mũingĩ kana ũru mũingĩ, menyera hau na reviews ciĩ Google. Ũgĩgoka KIMS rĩ, KIMS nĩrĩo kinyĩrwo, nao no ũkĩ compare. Ũngĩigua ndũgũthiĩ direct tondũ address ciao ci online, nĩ ũgũthiĩ still. Ona no ndonire ta kwĩ broker wa ndiũ kũrĩa amenyeire information, nĩ ndandĩka marũa India gũkũ KIMS. Ahũragĩra thutha mũthenya ũcio nda receive quotation, ahũragĩra thaa 8 mũthenya. Ngiuma niĩ nĩ ndeithĩkire na nĩ ahenirie, akĩnjĩra ruta wĩra nĩ ndagĩtarĩ kũu KIMS. Ndimenya ũrĩa amenyire. Nĩ ndagĩtarĩ wa kũu? Aca, itakĩmũkoria ona ndoria, ndakinya kũu ndoririe, ngĩrwo nĩ akora ũcio nĩ broker. Athiaga mathibitarĩ, ndiũĩ ũrĩa amenyaga. Rĩu kũrĩ andũ makaga information. Ona kũrĩ ũrenda gũthiĩ woria rĩ, kũu nĩkuo athiaga kũ-broker. We ũkamũhe mbeca agakũrĩhĩra. No handũ ha kũrĩha direct. Na nĩ mũhĩndĩ. Handũ ũrĩhe direct agwĩtia mbeca icio kila kitu. Wanyita? Tondũ aya matienda ũhoro wa brokers. Matiendaga. Tondũ mendaga kũiga standard ciao. Atĩ we wetia quotation, ndũkamahe, mũtikorania kĩũria kũu. Agakũhe quotation ĩrĩa kwagĩrĩire. Ona ũngĩtũma mũndũ ũngĩ the same quotation nĩ agakũhe with the same figures. Ũguo nĩguo ndonire. Maũndũ nĩ monagwo. Na atĩ ũngĩra mwĩrĩ. Niĩ rĩ, kĩrĩa ngwendaga kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ndũgathĩnĩke na mũrwaru waku kũu. Thibitarĩ ciĩna raithi India. Noguo nĩguo njũĩ, tondũ nĩ ngereire ngona maũndũ marĩkũ macio. Kwĩna kĩ? Kwĩna thibitarĩ ciĩna raithi ta KIMS Hospital, tondũ nĩyo ndonire the cheapest and affordable na andũ mena services, world class hospital. Rekei ndĩmumbũrĩre. Kũu ndathire nginya ndonirio nginya ward cia presidential kĩrĩa ward. Atĩ president witũ angĩigua nĩ arathiĩ thibitarĩ kũu, ena ward yake special kũu. Ndonirio thakathaki. Premium, middle class, kũrĩ andũ matakendaga gũtukana. Ona ũtukũ ona kũu ndaikaraga rĩ, ndatwarirwo ward njega mũno. Kũndũ ũraheo wifi ya thikũ 7 password. Ũgacoka TV wĩnayo hau. Ũgacoka wĩna gĩtanda kĩa giver waku hau. Whatever you need. Na nĩ gũtheru. We. I wish Kenya tũkinya haha. I wish Kenya tũkinya haha. Na twĩrirwo ndathiĩte gĩthaka. No wega. Tako njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, thibitarĩ ti nyũmba. Thibitarĩ nĩ ndawa nau na ndagĩtarĩ. Ndawa nau na ndagĩtarĩ. Nĩ ũthiĩ ũthondekwo, ona no ũkore ndagĩtarĩ wĩ rungu rwa mĩtĩ ta arĩa mathiaga gwĩka medical camps. Makaiga kahema hau. Na mokire gũthima maitho. Ũkauma wĩna mĩwanu yaku, thĩna waku nĩ wathira, ũgacoka gwaku wĩ mũkenu. Nĩ nyũmba ĩgũthondekire? Ĩthondekirwo nũ? Nĩ ndagĩtarĩ na amenya mũrimũ waku nĩ ũrĩkũ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Brokers na cartels ũngĩenda kũmera atĩa? Niĩ ndinagiria mathũkũme. But don't take advantage of our people. Ona hanini. Don't take advantage of our people. Atĩ nĩgetha mwĩtongie. Hau nĩ ndaregana nao. Kĩrĩa kĩnini ũrona rĩ, thibitarĩ nĩ ĩgũkũhe. Ũguo nderirwo nĩ maheagwo mbeca. Nĩ thibitarĩ watwara mũrwaru kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Iganĩra nĩ kĩrĩa waheo. Nĩ thibitarĩ ũrĩkũ? Tiga gwĩtia mbeca excess. Iria ona itarathimĩirwo. Tondũ mũndũ ũcio rĩngĩ athire endia ng'ombe ciake, endia buroti, endia mũgũnda, kana oka ekĩrwo fundraiser. Aheo mbeca itaraigana. Mũndũ ũcio ũngĩgakinya nginya nĩ kũheo, coke rĩngĩ woe nuthu ya mbeca iria wacangithia 4 milioni ciake. Woe 2 milioni. Woe 2 milioni oro ũguo tũhũ. Na ti wĩra ũthũkũmĩire.
Bana. Handũ hau ti hathaka. 500,000 rĩngĩ mũrimũ nĩ wa 250. Woya ndũkĩona kĩndũ kĩnini ona mũrwaru ũcio akĩhota gũka gũkĩhiũhĩria. Ta rĩngĩ mũndũ ũcio uma kũu ndarĩ wĩra. Ndũrona handũ haritũ. No ona gwetha mbeca cia gũthiĩ ti haritũ ta gũka gũikara nyũmba. Tondũ hota nĩ wĩkirwo surgery no nginya wĩmenyerere. Mũndũ ũcio nĩ abataraga care ya kũigana, akarĩa wega, akanyua wega na agakoma handũ hega. No rĩu rĩ, rĩrĩa tũtekire advantage twathiĩ tuoya mbeca cia andũ rĩ, it's not right. Ona? Reke mũndũ athiĩ athondekwo, reke aigua nĩ agagũcokeria ngatho. Kana thibitarĩ yenda gũkũhe kĩrĩa ĩrakũhe nĩ ĩkũhe, nĩ sawa. No ndũgatĩkĩre andũ advantage. Wĩrage thibitarĩ mwĩtie 800,000 na rĩngĩ cost nĩ 400. Reke makũhe ona makĩongerere kĩndũ kĩnini, makĩongerere ona 100. Ũkĩoya 100 ũgĩcoke Kenya wĩ mũkenu. Ti wega. Ũguo nĩguo kũrĩ. No ũmake. Ndũngĩ expect atĩ mũndũ no ende kũrĩrĩra mũrwaru kana kũ-broke mũrwaru. Njũĩ ũrĩa andũ nowadays marateseka especially ta arwaru a cancer magĩetha funds na nĩ mũrimũ wĩna goro mũno. Mũno. So kuona mũndũ nĩ aratĩkĩra advantage mũrimũ ta ũcio nĩ ũndũ wĩna ruo ti ũndũ mwega. Na koguo niĩ ũrĩa ingiuga onakorwo tondũ nĩndĩronire ũkĩrwo mũndũ ndĩronire akĩrwo mathiĩ maka-broke ama join maka-broke. Onakorwo no kũ-broke ona tũtirĩ na thĩna na kũ-broke. But at least reduce tiga kũmĩtua 50-50. Ti hega. Onakorwo no kũ-broke ti hega. Na koguo andũ nĩ makwenda marore ũndũ ũcio. Na ningĩ nĩ wega mũndũ gwĩtũmaga. Ũgeka tũ research twaku here and there tondũ angĩkorwo thibitarĩ ta icio tũkoretwo tũkĩigua mũndũ nĩ aragweta thibitarĩ nene mũno ci India. Na we mwene no approach magũtũmĩre quotation direct. Ndirona nĩ wega gũ-compare. Ũgeka mathabu maku. Na koguo nĩndakena mũno. Thank you. Nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Na gũtũhe gathabarĩ kau ga gũthiĩ India. Ona ningĩ kũ-open up tondũ andũ matangĩaria tũtingĩmenya. Tondũ ona niĩ ndirĩ ndeciria atĩ no gũkorwo na njũĩ broker cia mĩgũnda kana nyũmba. No ndirecirĩtie no gũkorwo na broker wa kĩndũ ta kĩu. Ciĩkuo. Koguo nĩ thengiũ mũno. Na harĩ ũndũ ũngĩenda kuga. Cases nĩ cingĩhĩte cia mandagĩtarĩ Kenya. Kana ona ndikuga mũno mandagĩtarĩ othe ega nĩ ndĩmwĩri na kũrĩ arĩa ega. Kũrĩ mateng'agĩrĩra atĩ tondũ nĩ akinya quotation wĩtagwo consultation 5,000. Waingĩra ndarĩ shughuli atĩ kũrũmĩrĩra ũhoro waku. Nĩgetha ũgacoka rĩngĩ ningĩ wĩtio 5,000. Rekei ndĩmere ũndũ ũmwe. Reke matũrorere arwaru aitũ. Matũthondeke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na matwende. Tondũ kĩrĩa ndonire India rĩ matirĩ ta mera mbeca icio nyingĩ. No nĩ ũndũ wa gũkorwo mena treatment njega andũ maflokaga kũu. Ta rĩu thibitarĩ ũyũ ndonire andũ marĩte raini kũndũ kũu. Nĩ mawendete mũno. Na ngĩrwo nĩ mũhĩndĩ ũmwe thiĩte handũ gũcera. Akĩnjũria you've come from where? Ngĩmwĩra Kenya. Nĩ oĩ gĩthũngũ. What did you come to do here? I came for treatment. Which hospital? Kim's Hospital. Ajira, this is our best hospital in Telangana state. Ngĩkiona ndiũrĩte. Haya, ũndũ ũngĩ nguongerera hau. He case ndĩraiguire na nĩ ndĩrenda kũmũhe case ĩyo. He thibitarĩ wĩho. Ndikũgweta thaa ici. Mũtumia agathiĩ kuo na athiaga clinic. Mwana atigĩtie mĩeri 3 aciarwo rĩ. Makĩmwĩra nĩ arabatara kĩndũ gĩetwo ena problem. Hena nyamũ metaga what do we call it McDonald's stitching. Akirakirĩte rĩ akĩrwo
ndũngĩhota gũkua mwana ũcio nginya mĩeri 9 ĩthire. Makĩmũhĩka kĩndũ gĩtagwo cesarean section. Mwana atigĩtie mĩeri 3. Kĩrĩa gĩkũmakania nĩ gĩkĩ. Nĩ ũndũ wa process ĩyo na taama ĩyo marĩ nayo, tondũ ndagĩtarĩ ũngĩ araugire nĩ angĩarĩkirie gũkua mwana ũcio up to the last date. Nĩ madamagire bladder yake. Akĩgĩa na kĩndũ gĩetwo vesicular fistula. Thaa ici ena catheter for 4 good months. Mũndũ ũrarĩ mũgima nĩ ũndũ wa tamaa ya mũndũ nĩ athiĩ athĩnjwo na mahenya. Rĩu thaa ici ethete nĩ ekĩtwo surgery 2 na ndarĩ arahona. Na kĩrĩa kĩamakanirie nĩ mbirũ ĩrĩa aheirwo 6 million. Atĩ tondũ nĩ athiĩ private hospital. Milioni 3 nĩ gũthũkia. Cira wĩ igoti-inĩ. Na what I can say, nĩ ndĩũka ndĩmũhe rũgano rũu rĩngĩ, ndamũhe ũrĩa kũra develop maũndũ macio, tũkamatheria wega. But andũ nĩ matige kũpuuza thibitarĩ citũ iria twĩnacio ta Kenyatta Hospital. Waigua ndũkũmũtwara General Hospital, mũtware Kenyatta ĩno ĩtagwo private wing, nĩ kwega mũno. Okorwo ti kũu nĩ waremwo nĩ kũu, thiĩ Kikuyu Hospital. He thibitarĩ njugaga njega. Waremwo nĩ kũu, nĩ kũrĩ Tenwek. Tondũ onokorwo ĩkĩrĩ o kũnene, kwĩragwo gũtirĩ kũraya kwĩ njahĩ hũre. Bora ũhone. Kũrĩ o thibitarĩ ĩngĩ itũ ya thirikari KU referral nĩ njega. Kũrĩ o ĩno KU main nĩ njega nayo. So they are good hospital. Ona KNH ya Othaya nĩ njega. So they are good hospitals. Na nĩ tũĩ ona thirikari itũ ya Kenya nĩ gũteithia mwaka ũyũ na mĩaka ĩngĩ gũka ma improve health sector. Tondũ rĩu ta njĩra twarire mũndũ thibitarĩ private etagio mirioni 6, ũguo nĩ atĩa? 6 million. Na matikuoya NHIF card hĩndĩ ĩyo. Rĩngĩ ona ndũrĩ na insurance ya gũkava. It's so hard. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, wamwĩkĩra kĩrema, wamwĩkĩra kĩndũ gĩetwo mental issues, ti wega. Reke njuge ti wega. Tondũ wa tama, andũ marekwo nĩ ũndũ wa tama, ũgateng'eria mũrwaru kũu nĩgetha atĩ ũgĩtoke. It's not good. Na ndamwĩra ti ndagĩtarĩ othe oru. Kũrĩ mandagĩtarĩ ega. Very good doctors. There are so good hospitals in Kenya. Na ndagĩtarĩ mwega akinya mũico nĩ akwĩraga seek further medication. I remember one of the doctors, my father nĩ arĩ na cancer. Na he ndagĩtarĩ arĩ special doctor wake. Nĩ akinyire handũ akiuga niĩ nĩ ndoya moko igũrũ na nĩ ngũmũhe another doctor a take over. Tondũ niĩ hakwa nĩ hakinya mũico. There are those good people. Aremwo agakwĩra this is what, this is that. Do this, seek further medication. Ũguo nĩguo ingĩmwĩra. Andũ ma-seek, matige mahenya. Thiĩ thibitarĩ ya Kenyatta. Ona Mbagathi ni kwega. Tibiwe, mambo itakuwa mzuri. Hapo sawa. Tukiumĩra mũndũ gwĩtwo Sane. Yes. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra njĩra ĩrĩkũ? Samuel Sane nĩ ũkuona social media platform ciakwa. YouTube nĩ ũkũngora Samuel Sane videos. Nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa, ng'ano ciakwa ciothe ciĩ hau. Ona kĩsteo ya mũrimũ ũcio ndarĩ naguo nĩ ũkũmĩkora hau, Samuel Sane videos. Na thiĩ TikTok o Samuel Sane videos nĩ ũkũngora. Na niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri, we wĩ hau. Rĩrĩa rĩngĩ wĩna gathĩna ta kau ũrenda gũthiĩ bũrũri wa India. Kana hingo ciothe itirĩ free. Tiga kũhũthĩra thimũ yaku gũtindaga TikTok kana Facebook. Ingĩra Google ũkambia gũthoma tũndũ twĩrĩ ta tũguo. Ariko ũguo rĩ,
nĩ ũkũhotithĩtie mũno makĩria. Ndikũrutaruta kana kuongerera ũndũ o wothe, niĩ reke tũtigĩrĩre hau mũthenya wa ũmũthĩ, na gĩkũkwendithĩrie mwaka mwerũ wĩna irathimo. Mwakĩona mũthenya wa ũmũthĩ ndakĩmũrehera rũgano kana ndakĩmũrehera story ya we wĩ hau ya gũgũthomithia. Ngwĩhoka nĩ wathoma tũndũ twĩrĩ tũtatũ ũtaroĩ. Tondũ ta kau ka kandi ya NHIF, kau niĩ hakwa ndiroĩ, no kumania na ũmũthĩ rĩ, ndiakĩmenya kaũndũ kageni. Ona wĩ hau rĩ, koguo nawe nĩ wathoma. Niĩ ngĩkiumĩra ngagĩtwo Wathua wa Mwangi. Na niĩ njĩtagwo Kate Infinity, angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera, no ngũhoe mũno ũkorwo ũgĩ-subscribe, ũngĩkorwo wĩna comment, view or anything, no ũtwandĩkĩre hau comment section. Tuonane rĩngĩ wendi wa Ngai mwaka mwerũ, tondũ tũrekereirie kũrũgia mwaka, just a few minutes away. Tuonane rĩngĩ mwaka mwerũ. Asanteni sana.